Muthikiriria mwende nindacoka ringi na tondu ngwiraga ciuriria munjuragia ni nyingi muno ri na ti andu aingi muno mamenyaga ati unginjuria kiuria ciuria cianyu ni nyandikaga na ciuria cianyu ni njigaga ni ndina rekodi nene muno yacio no tondu Ngai ni njui ni akunjiga muoyo ngoikara ngimurehagira ukahora kuringana na mahoya manyura muhoyagira tondu ni ndeithitie andu aingi ni thiete micii mingi andu makanjita mucii kwao ringi gwikuhingicanu ngoka na tugategura na andu makona thayo gwiciria ni undu wa mahoya macio muhoyagira na thayo ucio muthaithanagirira naguo kuri Ngai ithe witu ni guthie na mbere na kuhe hinya. Riu ri ni ndacoka nigetha turanie ciuria na ndimwiraga wega ciuria ici cianyu ndeithomaga nigetha mundu ungi akeruta na kio na nigetha wona weruta na kiuria kiu ugathie na mbere na gwicirithia we mwene ukeyuria niki gwitu gwaikarire uguo hihi neta kaundu kau ndiraiguire. Riu ri muthuri we aretwo riri Joseph Kimara aroriga atiriri baba na maitu ni mahurukire baba na maitu aria manjiarite ni mahurukire na marikia kuhuruka nie ni ndathire kwa muka wakwa ngigikora ithe wa mutumia ucio wakwa ngimuria atiriri niki ingikurehere akinjokeria akinjira atiri we nie tiwe twaguranaga nawe twaguranaga na thoguo na kwoguo nie gutire kindu ingigwitia onaki nie ne ngurathimite uhana mundu uguraritie. Riu ri uka wa inoro ngeka atia thutha-ini we muthuri oiga atiri nie ti nie twaguranaga nawe ni thoguo nake mwanake aranjuria atiriri Joseph ngeka atia thutha-ini tondu ndanerwo ni ithe wa muka baba muthoni ndanamwira kiugo kiria mwira nie ni ngurathimite ono hano mundu uguraritie tiga yo hinga aciari mwino hinga tondu gutire mundu wenda kumenywo teka oguoi baba woi Ngai teka oguoi tiga kwira mwana ni murathimite ta mwire atiriri na ni njui niguo hiwe akienda gukiuga thio njitire thoguo mukuru na thoguo munini moke ndimere haria twakinyanitie na thoguo kate gutumura tumwo nigetha marikia kwirwo makirwo riu giki na giki nikio kiagiriire kurehwo tondu kuri undu mutangika mutingigurana na aria urutite moiritu kuo oguo ona gutire mundu wiaragiririo thoni ucio we urathiete kuria niki kai thoguo mukuru thoguo munini waitiema wagatagate wakihinganda hagete omwe na makiagari mamaguo we gutakirundu mungicira na thoguo muthoni wigio thoni abana ndiramutwira muno muthuri ucio mungikiria mwari atia na ringi gugwetia kindu one tara kuhinyiriria ni undu wa kwenda mwari one titara igua gikena yesarie thoguo mukuru waitiema wagatagate munini na wakihinganda
orioneka na mama guo ndakageho kungihoteka nigetha ndukaracie gukira nyukwa. Wona warikia guthie ri ni makerwo no carie muthuri atatu wanjiguira nyonera thoni uyu wakwa uri urathie njariririo thoni-ini uyu wakwa ugacire. Kikiratuma murigitwo ni maundu uguo niki ndikumuhura muno no tathie mwiki uguo. Ngwiciria hau neguo hagirwo ni gwika na muthuri ucio ndari na uru uguo tiga kumukua uri ukiuria ati ugacoka wiki ati thutha-ini wathio ni ukerwo kiria kirutitwo kuo na uria wagirwo ni gwika. Riu amwe na macio ri ndureke nyingire handu hangi. Susuria uciarite mami one Kamau kuma Erodoreti. Susuria uciarite mami ahikite na mwana umwe arikia kuhika akiuma kuo kwa guka ucio agithambio ni muru wa nyina na guka ucio agiciara ciana igiri na na kieri. Guthambio ni kuga atia? Guthambio tene ni muiritu angiakwireirwo ni murume akorwo ni munini nioyagwo ni mwanake wa nyina na murume akoywo na nderagwo makomanagie. Ni ndiye gikuyu nikigit ri mwanyararithirio mukinyararithio biu tondu ona mwiragwo gikuyu ni urathoni tigana inakio ni urathoni tikiega no githongo gitire urathoni na ithweri ici mwaragia kengo taithie utire ruthiomi rwega ta ruthiomi rwa gikuyu ni rwega muno. Very rich language, very rich. Ndaria na githungu ndwe mwana taitwa githungu. It's very rich. Gikuyu ni gitongu muno na ciugo giciugo cia bata muno. Guthambio muiritu arikia gukwirwo ni muru wa nyina na ni murume muru wa nyina oe muiritu uyu akorwo ti mukuru ndathagwo akomage nake no nieragwo atiriri andu marikia kugomana nyumba yao githaku kiao mbari yao na muhiriga ciagomana meranaga atiriri riu ri nyumba ino ndingigitigwo ro uguo no nginya tucarie mundu uri urira mataga ciana ici tukareherwo riboti ithue ta mbari ithue ta muhiriga tukareherwo riboti cia muci urathie atia tondu tutigute ciana njiare ni mwana witu korwo ni umuthi ona murahoya mundu akwe nigekwe tugae mugae ki kogathi kuona eka cigana we mwaturia nginya muru wanyu muka muru wanyu kwa igoti-ini mwitei muno no kagunda tumurenda kogathi kwa eka cigana githe thirikari ndiheanaga buti ithathatu na thi na ithatu iguru wa ithathatu kwa mugwanja ithatu kwa mugwanja korika ithathatu ucio niguo mugunda wako neo hikumakie nduri kindu guku thi na unjire mundu uri uri wakua kana gukoma kuhuruka kutugaga unjire mbeca iria ciana tangathwo ni cigana tiria tutigira milioni 4 na ngiri 200 na migunda 10 na mbathi 5 ye njiguagwo ciana na mutumia ne tutigira ciana 3 ngania na mutumia umwe kana 2 kana 3 no indo icio ingi ng'ombe 8 maheni milioni cie bengi maheni niki tondu kindu giaku ni kinini muno niki urathithinagia ugithondeka plus
futi icio ithathatũ na thĩ kwa mũgwanja na ithatũ tire kĩndũ kĩngĩ. Uguo tiga kunyamaria mũka wa mũrũ wa nyũkwa, tiga kunyamaria ciana cia mũrũ wa nyũkwa, tiga kũmaingata mũciĩ kawa gathi kweka cigana, tiga kũmanyamaria. Reke ndige kũrakara ndekiuma haha arĩkia kũhurũka nyũmba ya ikara thĩ na gĩthaku gĩa ikara thĩ nĩ makĩre ranaga atĩrĩrĩ, we Waweru guka wa Inoro rĩ nĩwe twatigĩra mũtumia ũyũ rĩ mathĩna marĩa mothe angĩona rĩ tũkinyagĩrie. Ndinarwo ngomage nake ndirwo mathĩna marĩa mũtumia ũyũ angĩona na twana tũtũ tũngĩona ndĩmakinyagĩrie, na ngaheo rũtha ngerwo no gĩgĩka magongona rĩ twana tũtũ twa mũrũ wa nyũkwa rĩ twĩkagire magongona ona tuo tũrathimage ithe wao nĩ ahurũka. Tondũ nĩ ciana ciakwa ngũmate mathiĩ kũ, nĩmegũgĩkinyĩra ithe irima aca. Ciana ici ndĩciende na ndĩciendanĩrie na ciakwa, nyende mũtumia ũyũ na ndĩmwende hamwe na mũka wakwa, nake mũtumia wakwa nĩ akoragwo hau hĩndĩ ĩyo gũkĩario ũguo. Ũmũthĩ ndũgĩthiĩ kuo ndwanengerwo ũgaikarage kuo kĩra kuo thiĩ kamũthambie thiĩ. We tiga mbara, ndanengerwo ndorage twana tũu ndĩtũrere tũganakinyanĩra tondũ nĩ thakame itũ nĩ mbegũ yoimire kũrĩ ithuĩ, na kwa ũndũ ũcio twakũra tũrĩ na ũguni thĩinĩ wa nyũmba itũ, gĩthaku gitũ, mbarĩ itũ na mũhĩrĩga. Ũguo rĩ angĩgĩkinyĩrĩra watwara kamũtu agakena mũno, warĩra twana thukuru agakena mũno, wamũgũrĩra kamũinainio akaigua nĩ akena. Mũthenya ũmwe angĩgĩkũria atĩrĩrĩ ũinũka na ihenya ũũ nĩkĩ, kwa gũthiĩ kũhũrwo hurũkaga rĩmwe akĩũĩ wĩ gũkũ nĩkĩ, tondũ nĩ amenyete ũkĩambĩrĩria tene waneanwo kũu. Rĩu angĩgĩkwĩra tiga kũinũka ndũkũinũka na mbura na nĩguo yurire, werarĩra nĩ ũndũ ũrĩa ũgĩkaga wega rĩ ũngĩgĩkwo wega thĩna wĩha. Nĩ ũndũ ũrĩa ũgĩkaga wega rĩ ũgakĩoya kamũtu ũgakĩrehe, gacukari nĩ ũrehire, tũcani nĩ ũrehire, ciana nĩ warĩhĩra thukuru, rĩu gũkinyĩrĩre handũ ũrio wainũka na mbura ko gũthiĩ kũhũrwo ndũrarĩrĩre, ararĩrĩra. Ĩyo nĩyo yarĩ rĩu thambanio. Akorwo kũrĩ kaũndũ mũgwĩka na mũngĩekire kaũndũ kau ahĩtiagie ihu, mwana wa kahĩ ũrĩa mũgaciara ihu rĩu agĩa mũgatua mũrũ wa nyũkwa ũcio wahurũkire. Ĩyo nĩyo thambanio, na mĩciĩ mĩingĩ gwĩciria nĩ kũrĩ tũndũ ta tũu. Mũgatua mũrũ wa nyũkwa mũrũme ũcio wahurũkire nĩgetha mũtikahũrwo nĩ ngoma ciake. Ĩni haya nyuma thambanio. Cũcũ ũrĩa ũciarĩte mami nĩ kĩũria kĩu ngũcokagia, ngwenda gũkũhe thambanio nĩ ndũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wamũthambia, nĩ wathambia mũrũ wa nyũkwa. Cũcũ ũrĩa ũciarĩte mami ahikĩte na mwana ũmwe, arĩkia kũhika akiuma kwa guka agĩthambio nĩ mũrũ wa nyina na guka. Ehe, nĩkaingĩranwo. Agĩciara ciana cia airĩtu erĩ na anake erĩ kũu thambanio-inĩ, no kũrĩa ahikĩte oimire kuo na kana kamwe ga kairĩtu. Mami agĩkuo thutha wa kũrerwo mami na nĩwe waciarĩtwo kũrĩa kwa mbere, guka wa mbere. Mami akĩrerwo akĩigana
agecoka agekuo kia hinya agitwarirwo mwanake wari murata wa guka. Guka riku uyu wathambia cucu. Riu mami ndagiciaritwo kuria ti thakame ĩrĩa ya mbere. Uko gutia giciaro ciana igĩrĩ cia iritu na ihĩ igĩrĩ. Riu kairitu gaka gatikĩrĩ kairitu ga gatatu. Oguo nĩ kuga nĩko gakũrũ. Koywo kia hinya gatwarirwo mwanake murata wa guka uyu urathambirie cucu. Riu ri murata uyu wa guka ri niwe baba witu nie muiritu umuthi na niwe baba witu umuthi. Riria mami eciririe ni akuracia ri agithie kuraciria uria wa tene akioya toindo kiuga gutwarirwo uria wa tene. Cucu makiigua rugano ruu mena muthambani uyu rwa mwari uyu wao ati ni arathie kuracia guku cucu ahikite ria mbere akiuma kuo. Riu guka na cucu mari eri makinyitana magithie mbere magikora gathuri karia ka mbere ni gakuite gaka ni gakeri magigakora hatiari undu ungi. We uyu ndakuite nä kå rorire na thambio arä o muoyo athambio muoyo eni tondu roiga atiriri cucu uria uciarite mami na mwana mami ahikite na mwana omwe arikia kuhika akiuma kuo eni kwa guka agithambio nä mũrũ wa nyina ringi. Oguo nĩ kuga guka ũcio ti mũkuo. Haya agiciara ciana cia airitu igĩrĩ na anake erĩ. Mami rĩ agĩkuo kia hinya agĩtwarirwo mwanake murata wa guka. Acomoka kwakwa niĩ oima ora athie kwa mũrũ wa maitũ na athie kwa mũrũ wa maitũ mandiga itarĩ mũka na moyana maciara ciana igĩrĩ na iritu erĩ ndio na magĩthie na kairitu gakwa. Riu murata uyu wa guka ri mami agĩkuo kia hinya agĩtwarwo kwa mwanake murata wa guka nĩguo. Riu ri murata uyu wa guka ri niwe baba witu umuthi nĩguo. Riria mami athiciririe guthie kuracia agithie kuracia kwa uria guka uria mukuru wa muciarite tene ni hega. Cucu maigua rugano ruu rwa mwari wao ni arathie kuracia guku cucu ahikite tene akiuma kuo. Makiuma na guka uyu muhikitie mari eri magithie kwa guka uria muciari maitu good na makimuhura muno eri na makimukururagia nja na nginya gitihangio muno. Ango mutumia ndari mwega riu guthie atia nake guka ucio akiuga atiriri ni ndaruma ruciaro rwa ekendige kugweta ritwa ni ndaruma ruciaro rwa ng'ania. Riu ri ithuĩ tũrĩ anana airitu na anake atano twĩna ndwari ithuothe gũtirĩ ũtarĩ ndwari nyũmba yothe ya mami ucio waciarĩtwo nĩ gathuri karĩa ga tene ucio waiga nĩ ndaruma ruciaro rwa mami. Oi Ngai baba.
na twina ndwarire withuothe airetu anana na anake atano. Riu ri nyumba ya mami tutigoragwo na tutigoranaga. We tutigoragwo na tutigoranaga. Ndika ni mwaigua ndatwareyokira uhoro ucio ni muru muno, na tondu tuthuri tutu ni twanyina omwe tutu zitwera tondu ni twanyina omwe ri ndina kiuria no kuhoroheria uhoro uyu uyu wa keri ri toni agitunyanire ri ndakioe ithenya ria horohio ahoroheria andu aya tondu ki one thimo mukuhurira inyui hatari thimo tutikuariria king'ang'a-ini ni era metua ni moyo mambia kuga igo gwikona rorogano tikau ciana inyanya kwaga kuhika na anake atano kwaga kuhikania. Tiga kuona tari uhoro wa itheru uyu undu wina miri na hati mahoya hane kuhingia hane ngomwira uria mugwika mwahurira thimu tondu ki Ngai ri ateithagia mundu ubatarite guteithio no Ngai ndateithagia mundu witeithĩtie. Ungiteithia Ngai angiuka gwika atia? Ungiteithia urakibatara Ngai wake eno ni ngari nigotindika ndiratindika na ndirahota kumitindika no mbatare uteithio wako nindikibatara. Koguo Ngai ateithagia witeithĩtie uguo niguo mugaga no ni ndoiga Ngai ateithagia ubatarite guteithio. Ako ni ubatarite uteithio Ngai ni guguteithia neguguteithia kuhitukira thimu iria ukuhurira 0723 912 412. Riu ri andu ni matigage kuona tari thire marihaga no ni kiriko mahingagia kiria kiari kirikanire ni maithe tondu ni nyumba nyene mukaguo mwate na harika ne amukagira githaku kiene mukaguo njohi ya njurio na mwate na harika ne mamukagira nigetha murute kindu gigwitwo ithigi na kiara tiguo mugitaga no ni gicego mbari nyene mukaguo ni ruracio na ndruthenge ya munyu na ruracio na ngoima ya mbere na ya keri na icingi mbari nyene mukaguo mari ndira nyene mukaguo na muhiriga mwene mukaguo. Uguo ndenda kuga atia ati nyumba ri andu ni matigage kuona tari thiri matigage kuona ni tari thiri marihaga ti thiri nduri thiri na mundu no ni kiriko thiaga kuhingia kwa mukaguo kiriko kiari kirikanire no ni nyumba yao nyene mukaguo na githaku kiene mukaguo mbari nyene mukaguo ndira nyene mukaguo no na mwiriga wene mukaguo na nikona ogitio mwate na harika njohi ya njurio ithigi kiara ruracio thenge ya munyu ona ngoima ya mbere na icio ingi ciothe nginya ngurario na kuna kiande ciothe tithiri urihaga ni kiriko hingagia kiari kirikanire. Oguo riri uthiaga ukaigua reke turore haha haha ri haigaga uu tio nio ene nyumba yao. Riu ri ona rorere rwene mukaguo ri rukiri kiriko tukioi mburi cia gikuo ni cigana ajoke ngwire nie ndunginya njathira gwitu okoro kuracagio mburi imwe 10,000 nukunjathira ni kwaria tukwaria tuiguithanirie nawe ati ni ngugutiniria mburi cioke mburi 3,000 mburi 4,000 kuiguithania tondu racio ti mbara acha na ruracio rutire kanuni
acha teno nginyoga kinyia acha ona indo cia kuri tokeanage na nikyo mundu ari na itemi ria guthie gutuiria kirira gia kwamuka niguo nikyo ndoiga uguo nigetha amenye kuracagio atia utamenyete kirira gia kwamuka guo ndungimenya kuracagio atia na mbere uguo ri wambi umenye kana nyukwa ni mugure ucoki umenye nyina amuka guo kana ni mugure no kinyire coguo urio ciarite thoguo kana ari mugure nake muiritu nake makinyire nyina waithe kana ari mugure na nyina wa nyina kana ari mugure niki tondu ni turehingisha twihingishe tatakana na thurari tugetega na riri no mbere yoguo ri wambi umenye kana nyukwa kiri mugure ri angikorwo nyukwa ti mugure onawe ndukahiuhuke kugura mukaguo tondu ndungitongoria thoguo ona kana nyukwa ugura nini ona hanini ni ukuri ona indo icio tondu andu ri matiagararanaga ugura nini ari uria mukuru ni wambagiriria oguo kahora mugathi mugoka wa muthia he kiuria ha njitagwo ya Njoroge mami ni ari muhiku no baba ni akuire na baba mbere ya gukua ni atwarite o mwate tu na harika na gicoka akirwo athinje ngoima na akirwo ni arathimirwo ciana ciake na amama makirwo matikana mwetie kindu onaki no kiria tucokete kuona thutha ucio ri ne kindu kiritu muno tondu airetu amaitu othe anana hatire wekwa murume na maingatagwo ni arume ao ni undu wa kuma nja ya kihiko nja ya ihiko ciao ona ithuĩ arume ana gutire wina muka o tiga mwanake witu wa gatatu na no magianaga muno. Samson Njoroge kuma Kiseria. Amama makirwo matikanetie maitu kindu onaki niguo athinjwo ngoima riakireo ngoima na mwate na arikane ciatwarwo kanyamu karia kangikaneanitwo tutikiui no mama ne merwo mutikanetie ng'ania kindu onaki mwikare uguo nindaria indo ciake na ndamurathima weri ndurona hena maheni tiwi murathime wene we arathima muhirigo roiga atia wene aria ciaku umenye hutia ngoige ngere baba na njire maito ngiri uri kweheria kahera oguo ngiri ne yao ne baba nyumba na githaku na mbare na muhiriga ni gitumbe kia njohi ngoi maragiana niki ciana ici ciambiriria kumaramara niki oi Ngai mwathani baba ro maiguira tha na tukanatheke mucie wona tundu turathie kuo tiga kumatheka tikwenda kwao ni wona guka baba guka ne areire kiria giake muhiriga wao ndwareire onge bona mokite amenya ng'ani ari atuindo twake ari o wiki mundu oigana wa muhiriga witu atia aicio ciana ciake icio ariagira uguo tikona thayo aikona ithuĩ imaga kanyamu ga kuruma kairio ciana cingiuma mburi ucio ni muhiriga uranuguna iyo ni nyumba iranuguna giki ni githaku ni kiranuguna muri cire ni mukuona wega we tiga kuria indo cia mwana wi wiki una kuruma hati gukorwo na andu aingi kamundu kamwe tu ka nyumba yanyu githaku kianyu bari yanyu
muhiriga wanyu nimakorwo hau akorwo gwe kanyamu ge guthinjagwo achururukia karubaru o hanini tu kuga rathimwo tware indo cia ng'ania no cokio mahe ihinda andu acio kametera muhiriga moke muhiriga wetie indo ciao na njohi yao nigetha ciana ciaku cione thayu ni micie miingi agite thayu nyumba ino imao nyumba ni ya mamaguo mekuma ho mbari aria related na mamaguo githaku kiu kia mamaguo matumia ao mama ni igana muhiriga ni munene niguo uhirigite nyumba iyo yanyu kuhiriga ni kuiriga niguo irigite nyumba yanyu mangiakorwo makanyamu ruciaro rwaku ni rukona thina ona rachirio wesirie biu no ni ciana cia mwariguo uraikia irima kiu ni ndarikia oguo mwiciria muhurire thimu 0723 912 412 mwahurira thimu niendirio ndongi wira ria nguruta no kumuteithia hau ne bogo ya Gikuyu Mbaiguka wa Inoro na ndakwira wega subscribe hau nigetha kanyamu gothe ndekira gakaripoti kuri we na riu ningi like eni akire nie ndwendete tweyo yakorwo ti njega nawe ri ndiuria ngukwira no ndiui ungiteithia mundu tocio atia no nie ni ngumateithia mwahurira thimu kihonia ndina kio no kumwira ngumwira thimu ikio no atire bara